O muthenya akenya aingi ni mathingataga motaro ma arigitani na ataramu o ugima wa mwiri wa kuria itunda na korwo ni rimwe hari muthenya. Irigu nĩ itunda rĩrĩa rĩrĩagwo mũno makiria tondu rĩrĩ raithi na nĩrĩonekaga. No kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ugima wa mwĩrĩ, rĩrĩa wagũra itunda rĩa kurindwo na makiria irigu na iembe wahota gukorwo ũkĩrĩa thumu. Gĩtũmi nĩ gukorwo kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũrahũthĩra ndawa yũĩkaine ta calcium carbide kwĩruhia matunda maya narua o ta ũrĩa kwahoteka. Riboti ĩno ĩkongerera atĩ ndawa ici nĩ thũ nene harĩ ugima wa mwĩrĩ, ũmwe harĩ mĩrimũ ĩrĩa ndawa ici cirarehe mwĩrĩ-inĩ arĩ cancer. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ rĩrĩa ũtindĩkĩtwo mũno nĩ ng'aragu na warũgama handũ kũgũra irigu wahota kwaga gũkũrana nĩ irigu mũthemba ũũ. Cemania na onjoria arĩa wĩra wao nĩ kũrinda marigu thoko-inĩ ya Gĩthũrai. Gũkũ mĩahũ ya marigu ĩrutagwo mũkori-inĩ na kũigĩrĩrwo matharara-inĩ kana macea-inĩ momũ. Kuma hau makondo ma Gĩkũyũ magatinangio marĩ methĩ na gũikio gatagatĩ wa marigu nĩguo gũciara rugarĩ ũrĩa ũteithagia merue wega mabacĩrĩirwo. Gasi ĩyo ĩrutagwo nĩyo ĩtũmaga ũrugarĩ ũgĩe thĩinĩ wa marigu-inĩ. Nĩkĩo wona mekĩrwo o wabanga tũnini ũgekĩra tũmakorobia tũnini ũguo. Thutha wa thikũ ithatũ marutagwo ũrugarĩ-inĩ ũcio na kwarwo handũ nduma-inĩ ta haha nĩguo macenjie rangi na merue nginya mahore nĩguo matuĩke mega ma kũrĩo. Mũthĩ nĩ Wednesday, koguo by Friday nĩ rĩgakorwo riumĩte. Hĩndĩ ĩyo rĩgakorwo rĩrute no ti kwĩruo gwa kũrĩo. Koguo rĩu ningĩ rĩima hau ningĩ nĩrabatara kũigwo rungu nĩgetha ndĩrute rangi kahora handũ mategũtira magĩcogothwo kana nũ. Kũringana na mwonjoria ũmwe ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 9, ĩno nĩ njĩra hũthũ ya kũrinda marigu ĩrĩa Mũkenya o wothe angĩhota kũrũmĩrĩra hatarĩ kũhũthĩra ndawa. No na kũrĩ ũguo akauga arĩa marahũthĩra ndawa mekaga guo nĩgetha meruhie marigu mao na ihenya na kũmendia o na ihenya ta ũrĩa thoko ĩretia. Mandawa rĩ makome kĩrangĩkara kĩngĩ kĩ bright plus nĩ irigu tangĩrigwo nĩrĩo tondũ rĩkorwo rĩhenetie kũhenia. Ndawa yambagĩrĩria okorwo nĩ arinda na ndawa kuma hau nĩ nginya gũthambia na ndawa ĩyo, no ta gũkũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũrindaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ na mbeca cia kũgũra ndawa ta ĩyo tondũ nĩ ĩkoragwo expensive plus mau mendagio Kayole nĩmo mendagio rĩngĩ ma supermarket. Ona gũtuĩka o marahũthĩra njĩra njagĩrĩru, waganu wa cia nini marahũthĩra ndawa nĩ ũhutĩtie biacara yao. Rorwa nĩ customer, wathi kwendia marigu customer akũrikaga nĩ mandawa. Yo nĩ challenge ĩrĩa twĩ nayo nene. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda tũteithio nakĩo rĩ, nĩ mũtũteithie agũri customer citũ cielewe nĩ tũrarinda marigu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu Ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩire mukana arĩa marahũthĩra ndawa kwĩruhia matunda. Gũkĩrĩkana maingĩ ma matunda maya mendagio matuka-inĩ manene o ũndũ ũmwe na kũrũrio barabara-inĩ. Matunda nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ ugima wa mwĩrĩ na makiria nĩ tondũ wa gũthondeka thakame mwĩrĩ-inĩ. No matunda o maya makĩrĩkana atĩ mamwe mamo matirakorwo makĩrindwo na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgũkorwo ũkĩgũra itunda rĩa kũrindwo ta irigu, menya wahota gũkorwo ũkĩgũra kĩndũ gĩa gũkũguna kana kĩndũ gĩa kũhotomia ugima waku wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Gĩthũrai kĩa 45 getwo Karo Kenyugo Mwaura.